Nĩ hĩndĩ ya kũrugũria mũbango mwerũ wa mwaka wa 2025 mwaka wa 2030 rũhonge kĩũmbe rwa ũthuthuria wa ciĩko cia maabitha a borithi IPOA gũkũ bũrũri-inĩ magĩtetia wagi wa mbeca nĩguo ũtũmĩte macira kĩheri ma maabitha a borithi arĩa makuruhanĩtio na kwagarara ihoto cia andũ gũkorwo matakinyanĩire. Effective implementation of this requires resources. The total cost of this plan is estimated at Kenya shillings 13.18 billion. Based on historical allocations from Parliament and the Exchequer, the Exchequer is projected to provide approximately 7.33 billion, leaving a financing gap of 5.85 billion, 44% of the requirement. To bridge this gap, we continue to lobby Parliament and the National Treasury to allocate more funding while actively engaging development partners on resource mobilization. Ona thengia ya kamĩtĩ ya kũrĩha arĩa mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z kũmbwo, maabitha a borithi arĩa makuruhanirio na njũragano cia mbeũ njĩthĩ aingĩ ao matirĩ macemania na guoko kwa watho nĩguo kũhe kĩhoto arĩa makuire na angĩ kũgurara. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte rũhonge rũrũ rũrabatara kũgaĩrwo kĩgĩna kuona nĩruo mwĩhoko wa Akenya arĩa magararĩirwo ihoto ciao cia ũmũndũ nĩ maabitha a borithi. As the chairperson of the National Council on the Administration of Justice, I must emphasize that the resourcing of IPOA is a constitutional duty considering the critical role it plays. When IPOA is underfunded, it is the Kenyan people who are denied their constitutional right to seek accountability in policing. Ona kũrĩa ũguo mũmemba wa kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ ya gĩbũrũri Peter Karuma augĩte nĩ agũtindĩka mateta ma rũhonge rũrũ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩao. The biggest challenge you have in terms of adherence to what you envision here and their full implementation will be resources. My chair confirms to me to tell you that in the discharge of its budgetary role under the Constitution, Parliament and particularly the National Assembly through the committee in which we serve will give you the resources you need to push through. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.